celebu itu mundu wetu charity wanwini uka wapikana na charity wanwini Bwana sifiwe. Kwa nini agoso? Jitagwo Trisa wa Mbui na no jite wa Edu ungite. Muthenya wa mothe tutinoka na muthuri wakwa. Njukire ndi wika ta ndekurindite njahi. Ndakurugite na ndakuhurite nguo. Riu ni nie ndoka. Njigirira baba twehererie ngigi. Njari hanini karago ndagike ngimwe. Hena kairetu ndiraturumutire karetwo Irene. Pauline, are you here? Pauline, karago jitekeria tu. Kuja Pauline. Ulikuwa umepeana wimbo yako? Hado hali nyine karago. Ni ukahe. Kairetu gaka ndiraga supportire audio na video na korowe hau na ni winaga he undu tureka twagosa watu ikana bemwe tugago support. DJ tupe wimbo. Gige baba twehererie gige. Hamwe na memenyi. Yes. Wana Galaxy mutioke monyinithie na tutire na mathaa. Wana Galaxy ni charity wao na Anita ndio mwe witu. Iti kwa Anita. Eka moke meganithie to na tuhwa twa orange. Ne hei tuhwa haha. Uragwicira kia tiriri. Team Galaxy othe ukai. Pai tu kwende kubanga wira. Ukai. Wendi. Esther. Eba ini na ngoma. Wanae wa Team Galaxy. Ya Kenya. Abiri no wa Galaxy. Ameta go Team Galaxy. Tamahorera ino wewe. Ukikai hivi maketa Team Galaxy. Tugathake nao. Aha mundu wewe. Director wetu wako kwa Homes. Aya mambo la wapi? Live DJ Anita. Ndio bora wakira. DJ. Ndio live DJ Anita. Nataka ukipost. Nigenda mbona buruke hivi. Toko kai hali ni mwono. Hali kama kalete. Esther. Kahua kama ni coincidence. Hali mwono kwa Ngala tuike ile. Father. Ukanda huko kama miauka. Kako makago tulekelo kenge huko. Atarapo ndo dai betisiani. Mukaka mami hali ukimkalete. No maragi Amerikani. Nichi hali. Bwana asifiwe. Wagio na mutungatiri mwiko. Mutungatiri wagio moria. Wagio ni inukire. Twitagwo Galaxy. Jerry Kaigai ndakuona. Na Anita ni umwe witu tuthia gucerera aciari. Ana tutithiete kwanyu. Na nitukire ku support Anita
na niĩ ndiũĩ gwĩtia mbeca Karango twĩtie niĩ nĩ ndĩrarutĩte 5,000 ngurubu-inĩ na no kuongerera ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ tondũ nĩ muoka na kahinda gĩkũrũ gwĩkĩrĩtwo inyuothe ũrĩa wothe mũkire gũ support one of yous etikũrũ ndagĩra mtu wa America one of yous mũrehage na ihenya na Ngai nĩ akũmũrathima aca rora na kũmũ nĩ ũrathũkia wae utani blog na ipi kĩreheire yongerera ciringi 6,000 tondũ nĩ agũtũmĩte 5 reheri wĩta kwa tele jekwa kaiga ciringi 2,000 ala baga le mayan kiria magana matano ma 50 heno gani endea fadha na ke fadha witu niko mwita hado ni ha guest no hado ni ha Galaxy 5,000 magina pesa ndio kila haya yake maine asiake mama Lecho shilingi 1,500 Joyce shilingi 1,500 Masi shilingi 1,000 Shawagi yo 2,000 na wewe God bless you shilingi 1,000 God bless you Muriage nyothe Hamari tojitagwo Lucy na Credo Events the sponsor wa Anita na Anita ni mwana wetu, she's my small sister. Huyo ndio wera vitu ndio ya tobikaga wa event. Asanteni. Toke muhurero hedweka gwenda kana gitiyo kinene tondu wa uria mahinda marathi mandengeretie. Thank you muno Reverend Julius na Pastor Martin Ngai aramurathima muno akuma kuria JCM Pastor Ben na murata wakwa Apostle Susan na murata wakwa Pastor Kariuki sorry director Kariuki wakuma kuria kwa Comfort Homes ukujete pastor hao paujirie hu nataka Kariuki work together as one na Comfort Homes na murata wako wetu jangu kuma kwa together as one. Moja
na gĩtĩo njĩte ageni a gĩtĩo arĩa marehoetwo nĩ Anita na makauga nĩ mekwenda gũtuĩka guest. Pastor Anwar Lawrence hau na list nguonete ya ageni a gĩtĩo na ũrĩa wothe ngwĩta matongoretio nĩ mũrata wakwa kuma kũrĩa Naikuru, mũthuri ũrĩa ũtwakagĩra etagwo Mr. Anthony, na ũyũ nyũmba citũ ciothe nĩwe wakaga. Mũtihũrĩre mũthuri ũyũ rũhĩ wega kuma kũrĩa Naikuru etagwo Mr. Anthony. Hũrĩrai Mr. Anthony rũhĩ wega na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte ageni aya angĩ othe a gĩtĩo. Lawrence acha githeti kalisti gaka ndĩrakĩrora mũgeni wa witũ wa mbere etagwo Comfort Homes na Mr. Kariuki egũkũ tũmũhũrĩre rũhĩ wega ũka Mr. Kariuki haha mũhũrĩre rũhĩ wega. Ũyũ nĩwe tũkombithagia mbeca twahara rĩrĩa twaikara ũru nĩwe ũtũroraga twenda kũgũra mĩgũnda kũrĩa tũgũraga kwa raithi nĩwe ũtwendagĩria na agatũhe taitũ mũhũrĩre rũhĩ wega. Ũcio ũngĩ etagwo Kesha Limited ndĩramenya ndagĩtarĩ Joel nĩ mũgeni ũka haha na ihenya. Ũcio ũngĩ etagwo Baraka Smiles kũu nĩ kũndũ taga wĩra wao nĩ gũthambia magego na gũtigĩrĩra magego maku nĩ makorwo me sawa